Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tugaga wĩ kũrĩa Kagiori mbembe ciahota gũkorwo itomĩte no gũkũ kũndũ gwĩtwo Narok handũ he gwĩtwo Ololunga twarĩkia kuma na mũndũ wĩtagwo Comba na nĩatũtarĩria wega ũrĩa mbembe ciake akĩhotete kũrĩmĩra na agatigĩrĩra atĩ Maximus nĩ ĩraruta wĩra nĩ tondũ igunyũ kĩanga rio ũcio ũkoragwo ũkĩmũgia ndũrĩ kuo we wĩra wake ahanda mbembe nĩ eherera no rĩrĩ thutha wa mbembe ĩyo kũgethwo rĩ mbembe ĩyo no mũhaka amĩige ikũmbĩ ekũmĩiga na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha rĩrĩa ciathiĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩendia citigakorwo na kĩndũ twĩtaga aflatoxin citigakorwo nĩ ciarĩo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbũca citigagĩkorwo nĩ ciarĩo ĩyo na mbĩara kana indo iria ingĩ ciothe cigĩkoragwo kuo tũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ Maximus na njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mbembe citũ rĩrĩa twakorwo tũgĩcihanda tũtarĩria atĩrĩrĩ mbembe ĩno thutha wa kũgetha kana mũgethere wa mbembe ĩno hihi wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana atĩa thutha wa wĩra ũcio wothe mũrĩmi arĩkĩtie kũruta mbembe ĩyo ĩngĩaga kũrorwo wega no ĩtuĩke tũhũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhakikisha mbembe ĩyo nĩ nyũmũ wega na nĩ korwo ĩrĩ nyũmũ atĩ ĩkĩgethwo nĩ kũhota kinya gũthandũka nĩguo na mbembe ĩgethagwo na ĩgathandũrwo he mũtaratara ũhũthĩkaga kuma rĩrĩa mbembe ĩyo ĩrĩgethwo nginya rĩrĩa ĩrĩkinyĩria handũ ta haha andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ andũ mena ũrĩmi mũnene ta mũrĩmi ũyũ tũcereire gũkũ ũrĩmi wake gwakinya nĩ kũgethwo ciragethwo na macini koguo nĩ kuga kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mũgũnda nĩ kĩragethwo na macini ĩragetha na ĩgeka atĩa na ĩgathandũra na imwe nĩ cirathandũrwo kinya na karagita na nĩ kĩndũ gĩa bata kũhakikisha mbembe icio nĩ nyũmũ wega nĩguo cikĩgethwo na cikĩhũrwo citigeke atĩa citigakue mũno citikaunĩkange mũno na kuma hau nĩ ciũkaga cikanĩkwo gũrwo na cianĩkĩtwo nĩguo cihote gwĩka atĩa kũgĩa na moisture constant ĩrĩa yagĩrĩire ĩkorwo ĩrĩ ya 13.5 ĩyo nĩyo yendagwo nĩ andũ arĩa metagwo millers na marĩkia kũhakikisha nĩ yakinyia moisture content ĩyo nĩ macokaga nĩ bataire gũtritwo na ndawa na nĩho amina nĩ tũroka na ndawa ya gũtriti mbembe tũmĩtaga grain dust ĩretwo Mwamba Super Dust ndawa ĩno nĩ ya kũraga indo ta mbũca na mbũca nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ mũthemba wa mbũca wĩtagwo large grain borers kũrĩa twĩtaga grain borer na nĩ harĩ kinya ingĩ ciĩtagwo red beetle na nĩ kĩrĩ kinya twĩburuta tũngĩ tũrĩaga mbembe twĩburuta tũu tuothe nĩ kũraga na ndawa ĩno tũreta Mwamba Super Dust nĩ ndawa tũngĩtũkuo nĩ ndawa njerũ na ĩthondeketwo na njĩra njega atĩ nĩ ĩrahota kũraga tũnyamũ tũu tuothe atangũ na tugaga nĩ wega kũngĩhoteka mbembe icio ciaku cibataire gũtiritwo before ciĩke citwarĩtwo store koguo ciarĩkia kũniarithwo nĩho mũndũ atiritaga na Mwamba Super Dust na ĩkĩragwo gramu 50 harĩ ikũnia rĩa kilo 90 na nĩ wega kũngĩhoteka kinya store ĩrĩa ũrathiĩ kũmĩiga nendaga ĩgaitwo kinya kũu thĩ nĩguo ĩhote gwĩka atĩa kũgirĩrĩria mbuca iria cingĩkorwo cigwĩte kũu thĩ citigeke atĩa citikaingĩre makonia ona ikonia kũngĩhoteka makonia macio ma gwĩkĩrwo ndawa nĩ wega ũngĩhota ũgerie kũminjaminjĩria ikonia-inĩ thĩiniĩ nĩguo ĩkorwo na na protection ya kahinda karaihu na ĩhote kũgirĩrĩria gũtigakorwo na kamũndundu gagwĩkĩte atĩa gakũingĩrĩte kũrĩa thĩiniĩ ndawa ĩno wega wayo nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũraga mbuca cia mĩthemba yothe ĩkahota gwĩka atĩa gũtũma mbembe yakũ ikare ĩtarĩ na ĩtagũthũkio nĩ tũmĩdudu tũu kĩndũ gĩa kerĩ ndĩcenjagia mbembe rangi wacio kana ĩgatũma cinunge ciakinya nĩ kũrĩo ũkũigua nĩ ciracama tofauti cina mũcamo tofauti na still nĩ hota kũgirĩrĩria mbembe ici ciaku kahinda karaihu tugaga kĩndũ mĩeri 9 hau no nĩ wega hingo ciothe ũikare ũkĩroraga ona akorwo nĩ ũtiritĩte tondũ nĩ gũthiĩ ũgakora no ũkore kwĩkĩte kũrĩ kagereire horu gagekora karĩ kuo koguo nĩ wega ũikare ũkĩroraga gĩthimi gĩkĩ gĩa kĩrĩa gramu 50 tũtarĩrie hihi egũthima atĩa nĩgetha mũndũ ũcio akorwo akĩmenya ndinekĩra nyingĩ kana ndinekĩra kanini ndawa ĩno tũreta Mwamba Super Dust ũndũ wa mbere twĩkinya na gapaki kanini ka gramu 50 kau nĩ ka mũrĩmi wa ikonia rĩmwe wa makonia merĩ hena ĩyo ya 100 grams wa makonia mana 200 grams na wa kilo ngonia 20 kilo ĩmwe no nĩ gũkorwo na tũkombe twa gramu 50 tu nĩ mũrĩmi abataire kũhũthĩra athima kamwe ũguo akamenya nĩ ikonia rĩmwe nĩguo na hihi ihinda rĩrĩa ndawa ĩno gũkorwo ĩgĩteithia mbembe ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthiĩ thoko hihi ĩgũkorwo ĩ kwa ihinda rĩa igana atĩa hihi nĩ mĩeri ĩrĩ kana mĩeri igana mbembe yaku warĩkia kũmĩtiriti na Mwamba Super Dust no tuge nĩ safe kahinda ka mĩeri 9 koguo kahinda kau kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ ũbataire gũikara ũgĩceraga store yaku kũrora na nĩ ũkona tũindo tũngĩtambĩa kana ndĩgagĩkorwo no ingĩre kinya mbembe-inĩ
no after mĩeri kenda ĩkorwo nũranda gũthiĩ na mbere ko ndũkorwo mĩendetie nĩ wega gũtiriti rĩngĩ na Mwamba Super Dust. Dawa ĩno no ĩteithie kweheria aflatoxin. Kwa avoid thĩna ũcio wa aflatoxin nĩ kũhakikisha mbembe yaku nĩ nyũmũ wega ĩna moisture content ya 13.5%. Iyo nĩ ĩgiragĩrĩria ũhoro wa aflatoxin. Mwamba nĩ kũraga indo ta mbũca, na mbũca nĩ mĩthemba mĩingĩ kinya mũthemba ũyũ wĩtagwo Osama. Osama nĩ ũgiaga andũ arĩa mũno, na hau no Mwamba no ĩraruta wĩra ũrĩa mwega makĩria. Koguo na ĩkorwo mwĩna thĩna ũcio wa mbũca na mũthemba ũcio wa Osama, ũhũthĩrĩte Mwamba Super Dust ũmenye mbembe ciaku nĩ safe. Ta tũtarĩrie thito itũ ya kũiga mbembe yagĩrĩirwo kũrĩ hana atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ theru na ĩkorwo ĩrĩ dry, tondũ mbembe kana kĩndũ gĩothe gĩtagwo grain gĩtiendaga ũigũ. Yakinya nĩ kũigwo, ũigũ nĩguo ĩtabataire kuonana naguo kinya ĩkauma store ĩtwarwo thoko. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru, na nĩ kwendaga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo pallets cia kũigĩrĩra makonia, nĩguo makonia macio matigeke atĩa, matikahutie floor, tondũ ũigũ ũcio umanaga na either rũthingo-inĩ kana kuma kũrĩa floor-inĩ. Thutha wa gwĩkĩra Mwamba Super, ta tũtarĩrie hihi nĩ tũkũnindi kũhũthĩra ndawa ĩngĩ ya kũgirĩrĩria mbembe icio rĩrĩa ciĩ store? Warĩkia kũmĩtreat na Mwamba Super Dust na mbembe ĩyo tuge nĩ rakinyĩtie moisture content, ũkĩmĩtwara store no maciĩkwo yũmĩte wega, mbembe ĩyo yaku nĩ safe, ndĩngĩthũka, tondũ ũru no gũtuĩkire nĩ gũkũgĩa na ũigũ kana mbura yure ũndũ ĩngĩingĩra thĩinĩ wa store. Koguo nĩ wega store yaku ĩkorwo ĩgitĩtwo wega atĩ gũtirĩ maĩ mangĩũka maingĩre, tondũ maĩ nĩmo mangĩkorwo marĩ thũ ĩrĩa nene ya mbembe ĩyo. Ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ndawa ĩno tũragweta mũthenya ũmũthĩ ĩtagwo Mwamba Super Dust. Hihi nĩ ũndũ wa arĩa mathiaga kũhũthĩra mbembe ici nĩ makoragwo mahĩtũkĩtie, nĩo mathiaga gũthĩa mbembe icio kana cihũthĩrwo maybe cia kũrĩo, hihi nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkĩtio na ithimi ciria mũkoragwo mũhũthĩrĩte nĩ ikinyanĩire gũkorwo cikiuga mbembe ĩyo nĩ tũkũhũthĩra? Mwamba Super Dust nĩ hĩtũkie na nĩ safe, na nĩkĩo tũrogona warĩkia gũtreat mbembe ciaku citigũcenjia rangi, ona ciakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa cigakorwo cikĩrĩo citigakorwo cigĩcama ta cirarĩ na ndawa, tondũ nĩ thondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria rĩrĩ nĩ rĩtana rĩrĩa we wĩ ta mũrĩmi ũretwo haha, tondũ ngwĩciria Mwamba Super Dust nĩ kĩndũ gĩahota gũkorwo gĩgũteithia na njĩra nene mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mbembe ĩno kuma rĩrĩa tũkĩgethire rĩ, tuoka twahũthĩra nĩgetha tũmĩgirĩrĩrie ĩhote gũikara mĩeri ĩyo kenda ĩtarĩ yathũka kana ĩtarĩ yarĩo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbũca, ona kana gĩagĩcenjia rangi. Ĩno ngwĩciria nĩyo ndawa ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra, na hau nĩho kĩũria gĩakwa Bwana Ngui ũkĩrokĩra ta twĩre ndawa iria muhimu mũno na nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa mbembe, tũkĩrĩkĩrĩria na ndawa ya mũthenya ũmũthĩ. Ndawa ĩrĩa muhimu mũno harĩ ũrĩmi wa mbembe ya mbere nĩyo tũreta Maximus, nĩ ũndũ wa kũminaria mũgũnda. Nĩ ũndũ wa kĩgunyũ nĩ tũrĩ na ndawa tũreta Rapid. Kĩgunyũ gĩkĩ kĩa ngũnga nĩ kĩrabatara ndawa ĩrahota gũkĩũraga na ĩgakĩũraga biũ. Na rĩu thutha wa gũkinya nĩ kũgetha, hau nĩ tũroka na Mwamba Super Dust nĩ ũndũ wa mbũca, nĩguo ũhote kũiga mbembe ciaku store kahinda karaihu ũrĩa kwahoteka. Nguyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩgĩa na ndawa ĩyo, ona ningĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda kũria ciũria makĩria ciĩgiĩ Mwamba Super Dust kana Maximus kana ona ndawa ingĩ ciothe ciĩgiĩ Amiran, ta tũtarĩrie hihi tũngĩnyitanĩra na inyuĩ atĩa? Njĩra ĩrĩa raithi kũnyitanĩra na ithuĩ kũmenya ũhoro wa indo ici twaria ũhoro wacio wega makĩria nĩ kũhũrĩra namba, na namba ĩno yakwa nĩ 0732 458 924, 0732 458 924. Namba wahũrĩra nĩ ngũhota gũgũteithia. Harĩ na namba ĩngĩ tũmĩtaga Toro Free, ĩkorwo ĩrĩ 0800 720 720. Ĩyo ũngĩhũra ndũkũrĩhio. Thengiũ nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ njũĩ Nguyo no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake mũthenya ũngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mbembe. We ũtũrĩte ũrĩmĩte mbembe, wakorwo nĩ ũragio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ria, wakorwo nĩ ũragio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tũrũgi, tũtambi nĩcio twĩtaga ta ngũnga, ũgacoka ũkaingĩra mbembe yaku thutha wa kũgetha, matamenya ĩgathiĩ ĩgakorwo nĩ ĩrarĩo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Osama, kana ũngĩenda ũkagio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbũca ĩyo korwo nĩ ũhote gũkorwo ũkĩehera ona kana ona tũrũgi tũngĩ tũrĩa tũgũkorwo tũkĩgia mbembe yaku. Nĩ watarĩrio nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũgĩka. Ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ, ndĩrenda kuuga Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka rĩ. Ndũnjĩte Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa hotani, tabarĩra mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Kagio na kũndũ gũgwĩtwo Narok. Tuganĩre hamwe twaririe, rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja gũkũ ndatigwo ndĩ ya Gatare. Ũmũthĩ nĩ kũthaka, ndona harĩa mbembe igĩkuo. Nasikia usugu hadi kaiga kama dili. Hapana. Mimi didi tukatosha.